oyo ne wito Yetote maita maike Uhotani oyo ne wito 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 Yetote maita maike Uhotani oyo ne wito Tiganirwo maundu matene Deboroke nyitemero Kwirutaneria thie na mbere Nginye haria hakinyagwo Nigetha heo kiheo kiria kiheanagwo thĩinĩ wa Mwathani Uhotani oyo ne wito Uhotani oyo ne wito Uhotani oyo ne wito Uhotani oyo ne wito Ifuraika wakolire Ibrahimu ukoroine agĩtheinya Natari mwana ayo waida rĩngĩ Akĩmwĩra ciana ciaku nĩ ikaingĩha Otajana Sera igũguo no gũtheka Tondũ ndarĩ na kĩoneki atĩ kwĩ Ngai Waida rĩngĩ Isaka thikũria ithima Ciagĩa kũĩ Ngai amũheire gĩthima Rehobothi Igai kũnjarĩrĩra Amenyai kwĩ Ngai waida rĩngĩ Njetereire Igai kũnjarĩrĩra Amenyai kĩrĩa njono rĩmera Etererai Igai kũnjarĩrĩra Amenyai njĩra ya thĩna ndietũra No ndĩmiuma Igai kũnjarĩrĩra Amenyai kwĩ Ngai waida rĩngĩ Njetereire Gũcoka na thutha Gũcoka na thutha Ũcũthĩrĩirie Ngai wĩna kĩoneki Gũthiĩ nĩ gũthiĩ Gũcoka na thutha Iburahĩmu nĩerirwo nĩ Jehova Akaruta igongona rĩa mwana wake Gũthiĩ nĩ gũthiĩ agĩathĩka Na nĩ ũndũ wa gwathĩka akĩrathimwo Agĩtua ithe wa ndũrĩrĩ ciothe Gũthiĩ nĩ gũthiĩ Gũcoka na thutha Gũthiĩ nĩ gũthiĩ Gũcoka na thutha Ũcũthĩrĩirie Ngai wĩna kĩoneki Gũthiĩ nĩ gũthiĩ Gũcoka na thutha Gũthiĩ nĩ gũthiĩ Gũcoka na thutha Ũcũthĩrĩirie Ngai wĩna kĩoneki Gũthiĩ nĩ gũthiĩ Gũcoka na thutha Wakarete wa Davy na Simon Kamonde tukithĩrĩrĩka. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Sounds by Ranjos. Marakara twaguthaitha wĩtĩkĩre o manena ithuĩ ndĩrĩria twaguthaitha Tikoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe mũmbiri tũreke tũre na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo Ranjos. Sounds by Ranjos. Turekere
twakuhoya underirie tuguthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũthini tũreke tũre na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo
nĩ ihinda rĩa gũthĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka. Sounds by Ranjos. Say pull up, you know what I mean. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Sounds by Ranjos. Neo
mothe mawoina magirire Nasandira kamisheki na Abedinego Makiuga tutingeinamirira moyanano Makioyo magikishua inere mwaki Aria mamaikirie matiamenyaga Ayuria matungatagira oimaga mwaki Ayuria matungatagira oimaga mwaki Kaiwawe mwaki umaga mwaki We mwaki mwaki usinaga miakirenge Ukweokie Ukweokie Panakogehio hatea Dakenino Wakarede wa Davy, Simon Kamonde. When I say pull up, you know what I mean. Ladies and gentlemen, this is Ranjos Sounds by Ranjos. Wakarede wa Davy na Simon Kamonde.
we DJ hey we hey we etago Friday na nitwambireria twi haria rugongo fiu gacombire. How are you DJ? Hey, I'm very fine. The newest car owner in Nairobi. Yes, I am telling. Angalia wakarende. The newest car owner in the 254. Imagine. The newest Kadere. I'm the happiest man ever. Mungu amekam through. Gainiekete maundu. Utorega yusio. I tell you. Yes. The mo serve I serve God in and out of season. Ndakora ni ndungataga Ngai in and out of season. Ndakwira. Na ni anyonirie ate na hindira njukirirwo muno riria huritwo muno. Alo. We ndahuraga. Alo. Kana de wakarende. Alo. Na wakarende birthday yakwa kunguire kungira. Na yo riu ngari. Harata indira iro ngari. Arakongoira tari oraheirwo. Ngumakie. Ni ndakinya ri. Gwethaga parking ti handu hangi. O park next na ngari ya Saimo. Wamiona? O apakete gatagati.
aka reserve parking eno na parking eno ni kwenda Ndũngĩ park hau. Ndũngĩ park hau Ndũngĩ park left ama right Gaiti mundu. Gaiti mundu wa kare Gaiti mundu. Hede tohete tu nawe haha. Twarugagia mwaka Unakumbuka? I came through that video Tokete hede yesterday. riri ya tukiaria horo wa gakari Ka Jomo na onake Ngai amucerere. Wahoire tukirugia mwaka Nakumbuka? and to me it was like a joke To you? because you were mentioning Jomo in the prayer. Unie doire ne mzaha. Little did I know that God was listening. Let me tell you no yo ne wira wakwa na no nyende gutwika on record. Nie ndi hoyaga ti andu aige moe mwena ucio wakwa that side of me ndiwekaine andu aige andu aige moe mwena uyo wa pararira kupari kwa fun kila kitu hau niho andu moe muno no nie ngwataniro yakwa na Ngai nie ni njui ni kinyaga ni njui ndanahoya na ndanera Ngai maundu maingi for instance nie koroni fathe woririo ri ingiari mwarimu eraga nduike mwarimu nari kanda thiete intake ya jeshi Tugekono Agere mujeshi ukitengeragia mukorate aya agere mujeshi wake muri ati acha ajuga ule mwana jeshi wa mafur so mwito wangu haikuwa kwa mwalimu so digwa ndina undu cio gutuika mwarimu in my mind in my thought ni ndiramuno gutuika ujikaga thaici wow that is what I wanted to become na ndanganganire muno ndarikana ndathire Murang'a I volunteered for like 8 years itakurihwo na 10 just to be fataniraria radio-ini kiria we urenda ndiraigwika ugutuika undu ucio wega wari ati ceceni ore ya Kristiano yari ya Katholiki so ndacathaga maito maria na maito maria nionaga nyari wandaga so akeniri wada ngithie ceceni ike na ndathie ceceni iyo ri ni akinya handu igifambo hanini kidogo no hena maundu ndiraga Ngai for instance kegure kamonde ndaita Ngai itanaita ya media-ini ri nikenda wika cuna kihenjo wow I did na ulifanya I did akihitia ahigia ri ndarire Ngai riu tondu ni wahe kihenjo ri itanauma media-ini ri ndenda guthii noro oh yeah for real Ngai umware iguru wow I wish God would be here to confess na muira auga ni mane ajirire exactly tutiko ina kakara so ndarikia kwira Ngai no njende gwika cuna kihenjo ni ahire kihenjo I did ahe kihenjo ri ngimwira riu bado ndrenda kuma haha na ndenda guthii noro ndiugwika atia Ngai no ni njui ni wikaga njigua tu ndahurirwo thimu horeire kou ndari ni Vini Vini yes Vincent called me kaniambia come we need your services at inoro niki kingira Ngai riu mawo hi license twe nawe haha tukihoya ngira Ngai mwanake uyu ni athinikire muno ni athire maguru muno tunagenire muno ni okire randoro ni athithi ni atanoka uboima Ngai wakadede ndakunugiriria thigino wakinyonogete abotike ane gukira na rocine ndakunugiriria kidogo nimita maiga ngwere Namaita maiga na ngwirite ni maguta joka akathigina kanya tabegirie thigino ate tabegirie ki thigino go na oruga ni maguta kuhaka maigi ndego magutindike aga mwira atiriri tabaigie guku ina maguta maingi nema yaka maguta no menya ni undu wayo ye nego thiga pause no menya niguo nikio cukura mehakaga wuiro wuiro ni murengeti so kamonde kaga na maguta maingi uthio ngamira tabigirie maguta no tohire nake and we prayed about this ngamwambia God now it is your time to do I've seen you do and I know you will do what has happened matoonea wakadede tuma tukiumania guku studio te handu tuthia kurugamana haha ni ndihoe na hau hesi gwa jaragiria and she have been mentioning about my life she has not she yes, have look you guys she have
uga she has we amukira no nginya ngoronge riu tauma ha ngari twathie ha githungu ndungiuga she have tukenjarie gikuyu kiria njui ndukiarie gikuyu basi ndutigana githungu ndungiuga she has nyondo wa mundu umwe she has matwikane aingi they have ndagitiga maundu mundu umwe he has kenjarie gikuyu matwikane igwa they have kenjarie gikuyu kiria has have mwalimu wa kenjarie gikuyu kiria njui ona tinye gukita warie mathongo macio kwigiriire akone githungu aria githungu oi ndogekire ogano wakarede ni akoretwo ngari aragia githungu eni wakarede kana warie gikuyu kiria wikete kaya turia ngai ngari ni anyu sorry aya timorake ndumugane sorry ngakire ogugane by the way it's a very serious thing wakarede tuma haha tire mwe kana ndo she have DJ ndio kane kuina to keina akoretwo tuma haha onea ona tugithio uguo ona to ngari ni maundu maingi muno because she knows me well she knows she have been ni akoretwo na ni ukuma riu twari na Saimo ni anjui muno ihinda inene na ni oi maundu maingi muno makwa ni mundu umwe wa andu aria man hair encouragement akahe hinya kahe ciugo cia mwihoko na ndamwira ndire batara ona onokorwo ndari anjira ni njui ngai ni ekaga na ni njui ngai ni ari hinya na ni turi twahoya maundu maingi muno nake na ni mundu umwe urugamaga na bara ciakwa muno runa botiga na bara igiturorwo igicamania na mathina moritu mothe ndamwira ndari ani ona ingikio nja ni andu othe ira ona gitumi agarugamaga haha gitumi kariga kuhurira thimu ngwira congratulations ni riri nderendaga ndoka ari ngurie in person wima studio ri show ni athira no mira oguo urathiaga hari oguo tuthia kurugama ikuinuka twaino murekanie we uthie Super Metro moja kwa moja ulifeel aje ati ni mwana na Super Metro ulifeel aje hai ni ndira okay ndarigirwo atiriri one thing ndacio ri Jomitech ndamakorire haria no ndirauga atiriri Royal Media ni nene ndauga Royal Media ni nene no ngamauma TV no ngamegukite show ingi radio ingi kana TV ndungimenya by the way kana ringi mauma shuguri na guku tondu ni andu magikorwo na mawira maingi ni ona maju no akorwo na guku ona ni ndi mawira maingi ni ukira karindi ni gukoreria microphone no igua riu ni ndauga atiriri uyu arandiga na handu turari na gikonyore ni njuthaga puru ni turuthaga hau na gikonyore uyu arauma ni twarikania kumbe mathie macamania erwa ngire kumakora na hau ri ndirauga ndamoria kamugithamirie kambuni mwana ndiraiguire no ratheka ukuite mabuku it was like a dream to me na ndiretikira ati ni maniguo all in all congratulations well deserved congratulations let me tell you before we wind up this Kamode you deserve the best in life thank you Akaredi na heke ndo tuthomithetie kwenda ngai na kumutungata tito amen he has paid it amen nireke nimwire by the way ni DJ wa mugithi Simon ajoketie no tene ndathakaga gospel ujoketi guthaka gospel muno thank you ona ngirora reni poster gari twathaka first hour uria wina no uria muinire waku we wa gospel ni tumaga thake gospel itha igima na runi guthira rirathira kwenda kwenda kana mogiruma kanya magiruma tutapata stage aya Akarende mai Kamode Akarende ria methugu ogia muheena ta maguru mana mangari calm down by heka mwe let us biscuits heka mwe ongeza moja maguru mangari ni mana Uramo bas na spare uramuhe maguru matatu na yake ti tuktuk Kamode gakwa na nie ndigakurekia by the way thank you I will stay with you to the end na heke do they proud nakio you are becoming thank you you are becoming thank you Akarende riu muthikiriria wa Inoro tondu ndrona nguhe Kamode maguru ma ngari na ndamuhe mamuthuguiti guku ni kuguru gwaku guku ni gwa passenger guku ni gwa thutha guku ni thuso yengi na guku ni spare ni spare ndakunengera me magima ngai ature
na guturie we mugima amen reke ngari iyo ikorwo ikirathimo kuri we amen ndikakonerie ruo amen just be happy no menye mundu ya ngari he maundu macenjagia taru no gombane ona ngwenda kumira ndugakuage andu aya haha mbere tondu menda gutuika passenger princess no kubonga no kwiroma urabia kuona mahiki undathiaga barambo ekete ikarire igete guoko haha ukona kiu ni gia thakara giko ngi maguru ukoria madam unaenda wapi wathie maguru ndathie maguru uguthi yako ndakudrop ndathie muroro ngoko ikoiga hau ndathie hau tawara na nyita i ngai akurathime amen na guturia na magai atume tuweke kiria calm down kiburi alafu ule ngai akuhe maguta kiburi tondu maguta megora gukira fia mundu wa ngai magai akuhe maguta amen ago provider ngari ukaga na maundu maingi maguta na ndu ndukanage kababa amen sawa amen na haria hothe ungenda guthie God take you there amen and I love you thank you I love you bas wamekumbatiana na kuma umuthi worotage andu na gacabika ngari asa si ndio waka wirage andu cheki wakari ndanjirira atiriri hwai na cigo icio ndeinukire ngiciragia horo acio cirandirikania rwimbo ndainire na ndikurugia turarugia itha ngira ngai atiriri nie ni njui na ndiokite guku na ndiari nginya na itanya tondu na ingiagiukire atia no he rwimbo ndainire ngira mwathani atiriri ni njui ni nguthi kuraihu no na ingikathi kuraihu ukanjehereria muyambarario na kwiyona uheage kwinyihia na the same words wakaridi ni aracokerire hwai aja kamonde uture winyihitie tukagarurwo ni maundu maria maroka muturire-ini waku ni maroka manene ni maroka mangi ni hindi marambia amen ni hindi marambia believe you me ngumakie nona mundu agia ngari the first agenda na tiwe wendaga ikoragwo guthama na ni uguthama uthi handu ina parking yaku itari pakagwo ni mundu trust you me no menya ngari ni thukumagirwo ni rathimago tramirathima tohimago guku iyo ni rarathimirwo ni rarathimirwo na ndimirathimite nie mwene ndukona ndimiombe moko acha sama uguo na ndirenda undu ungi by the way hwairi hwai nie ni mundu uhoyaga mwathani muno na and by the way ona Jeff ni aranjirie ciugo icio just we tondu ni ngui kamonde ira mwathani ni wega no hoyagire ngari yaku ciugo icio ciraumire kanua ka Jeff Kuria boss before we end you have so many fans kamonde and they are happy for you kuma Jeff akina Joy wa Masharia akina Wajiro wa Waya all the online fraternity urarigana nayo niki ni uragire ngari na ndino na mundu uraririe uru by the way andu gutiri mundu walisahau no ngai waka modeli niwe ndirenda niwe tukwenda he's a good God I want your God he can be trusted yes amen na shokagia amen oigana reke ndugie itha nigetha tondu ndirona Fidelis Wang'ang'a riu ni ndathie gugwira ngari ntukaria thaa thita-ini twathi kumuthiururuka tondu ndirona Fidelis Wang'ang'a haha reke twambe turugie itha twamukire maya ma thaa thita tukirikireria tuguku na matha ithano tukirikireria tuguku na DJ Rajos nigetha tuthie na mbere na guthiririka umuthi ni Friday ya gukorwo ya mweri mweru ya mbere. God bless you so much. Ni thaa thita ni thaa ithano cia rucini mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Urushi. Amukira ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma rũcinĩ nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithano.
Tukwambĩrĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok kũrĩa mũteti ũmwe kuma kaunti-inĩ ĩyo ahingũrĩirwo thitango cia ũragani igoti-inĩ rĩa Narok. Mbere ya mũcirithania Charles Kariuki, David Matuke Mayone akuruhanĩtio na mahĩtia ma kũraga Koinet Ole Sankale makĩgucanĩria mũgũnda. Na nĩ thitango areganĩte nacio ta ũrĩa mwandĩki witũ mwena ũcio Stanley Bugwa wa Wanyoike aratarĩria. And the particulars of the offense are: David Mayone on the 19th day of May 2026 at Majimoto sublocation of Ospoku division in Narok South, sub-county within Narok County, jointly with others not before court, you murdered one Koinet Sankale. Nikara ni wa igoti rĩa Narok agĩthomera David Mayone thitango yake thutha wake gwĩkũĩrwo nĩwe na angĩ nĩ macũngĩrĩirie gĩkuũ gĩa Koinet Sankale nĩ ũndũ wa ngucanio wa mũgũnda wa Majimoto ũrĩa ũkoretwo na ngucanio kwa ihinda iraya. David Mayone, is it true, not true? Not true. Not true, my lord. Rĩu thutha wake kũregana na thitango ĩno, wakiri wake Parasini Masikode nĩ ohoete igoti rĩmũrekererie na mbũndi kuona Mayone nĩ mũtongoria wĩ gatũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya mũhuro na endekana igoti-inĩ nĩ agacoka kuona ona hĩndĩ yake kũhingĩrwo nĩwe werehire ceceni-inĩ ya borithi ya Narok. The accused having entered a plea of not guilty, your lordship, as the defense counsel, we make an application for bond under Article 49(1)(h) of the Constitution. The victims have not listed the witnesses they fear that may be compromised or interfered with. We are telling this court that the accused person is or resides in Lenana Estate in Narok Town, and we have also, your lordship, uploaded titles to show that he owns other homes apart from the Majimoto. Mũcirithania wa igoti rĩrĩ rĩa Narok Charles Kariuki thutha wa gũthikĩrĩria ihoya rĩrĩ arauga ihoya rĩrĩ nĩ rĩgathikĩrĩrio mweri 12 mweri ũyũ rĩrĩa Mayone agacokio nĩguo na arĩa marathuthuria makorwo na kamweke ga kuonania gũtirĩ ũgwati o wothe angĩrekererio kuona rĩrĩa rĩgagũcokio igoti-inĩ nĩ kwarĩ na thĩna igoti-inĩ rĩa Narok. Then we will come for final submission taking into account the content of those documents that speak on June 2026. They know they are used to remain in custody until then, when the court will give now direction to the day before. Ngiripotera mũciĩ wotugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgwa. Gĩkundi kĩmwe kĩa aini a nyĩmbo cia kĩndũire kĩa Mĩrangi-inĩ Nyakenyua kuma gĩcigo-inĩ kĩa Olkalau Nyandarua gĩkoretwo na itemi rĩa gũtambia ũndũire wa Ũgĩkũyũ kũrĩ njiarwa. Mwandĩki Simon Igure nĩ acereire gĩkundi kĩa aini a nyĩmbo ici na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Mwena wa gwa Kĩongo Mĩrangi-inĩ Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua gĩkundi kĩa aini kĩa Mĩrangi-inĩ Nyakenyua gĩtũnganaga o mweri rita rĩmwe kwĩruta nyĩmbo citiganĩte cia kĩndũire na iria macokaga kũina mambũra-inĩ matiganĩte matũra-inĩ ona ũkũngũĩri-inĩ wa thigũkũ cia kĩbũrũri. Mwanjĩrĩria wa gĩkundi gĩkĩ Ejidia Njeri augĩte nĩ metagwo mambũra-inĩ matiganĩte ma matũra-inĩ na ma kĩbũrũri kũrĩa rĩu mahotete gwĩkũria na makagĩa mweke wa kũrũgamagĩrĩra kaunti ya Nyandarua macinda-inĩ ma kĩndũire gĩkĩro-inĩ gĩa kaunti. Nĩtũkoragwo tũgĩthiĩ maũndũ-inĩ megiĩ bũrũri rĩrĩa kwĩna public functions ta mũthenya wa Jumatatũ nĩtũgathiĩ kũrĩa Karau nĩgetha tũkũngũĩre hamwe na kaunti itũ ya Nyandarua. Nĩtũkoragwo tũkĩnyitanĩra na rĩrĩa kwĩna Mbothoni nĩtũthiaga tũgetwo tũkaine rĩrĩa kwĩna magongona o mothe megiĩ ũndũire witũ kana bũrũri tũkoragwo tũkĩnyitanĩra hamwe wega. Mũikarĩri gĩtĩ Lucy Gakai atarĩirie atĩ gũtukania atumia a marika matiganĩte nĩ kũmahotithĩtie kũrĩmĩra ũndũire wa Mũgĩkũyũ kũhĩtũkĩra nyĩmbo marebeta kĩrĩra na kũruga irio cia kĩndũire cia Mũgĩkũyũ ona gũtuĩka matiagĩte mĩhĩnga ĩmagũmagĩra. Nĩtũkoragwo na challenges, nĩtwagaga rĩngĩ tigiti, nĩtũthiaga kũndũ tũkaga nginya mbeca na tũtirĩ twakua ngoro. Nĩtũiguaga o gũthiĩ na mbere tondũ gĩkundi gĩkĩ gitũ twambĩrĩirie tene tũnyitane tũbundithie atumia aya mũndũ wĩna mũthuri agaikara arũmĩtie mũthuri wake nĩgetha bũrũri ũgathiĩ na mbere. Kuma gĩkundi kĩu gĩathondekwo mwaka-inĩ wa 2009
namba ya memba ithiĩte na mbere yongererekete. Mũigi Kĩgĩna Jane Wambui akiuga nĩ magucagĩrĩria andũ na njĩra nene rĩrĩa maracanjamũra andũ magongona-inĩ ta ma rũracio na ngurario. Tondũ habatarania nĩ twĩtagwo tũgathiĩ tũka entertain mĩcemanio, twĩtagwo nĩ andũ othe. Ũrĩa wabatara gũthondekerwo kĩrĩa kĩgongona gĩake nĩ atwĩtaga, tũgathiĩ tũgathondeka na tũgakorwo tũiguanĩte. Kenny Njirũ ũrĩa nĩ mũtungi nyĩmbo cia kĩndũire nĩ ũmwe gatagatĩ ka makĩria ma arũme 10 arĩa nĩ amemba a gĩkundi gĩkĩ na nĩ mateithĩrĩirie na njĩra nene kũgarũra mĩtugo ya mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ. Tũbataraga nyĩmbo cia kanitha, ũguo ngoragwo ndĩ mwarimũ wa kũmathomithia nyĩmbo icio, na ndikoragwo ndĩ nyiki, nĩ tũkoragwo tũrĩ na athuri angĩ ta 10 na nĩgetha tũhote gũthomithia nginya anake aya nini nĩgetha mahote onao kũrũnga mĩtugo. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thaa thita, njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigira iharo-ini na the Super Lady Mugure wa Karuiru. Turambĩrĩria na kũmũrĩka ũrĩa irabu rigi-inĩ ya FKF sub county ya Gĩthũngũri county-inĩ ya Kiambu mekwegarĩka weekend ĩno kũrĩa Gewa Academy igakorwo gĩtindĩkana na Kĩanjogu FC kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Gewa Primary Gĩtamayo. Nao arĩa nĩ akerĩ thĩinĩ wa pool A na point 34 magakorwo makĩonana na Gatina FC. Thukuru-inĩ wa Gĩtamayo Primary Genia Community nao makahĩmbĩta nyeki na Career Dreams FC thukuru-inĩ wa Nyaga Primary na Muthia Brotherhood All Stars arĩa marũgamĩire namba 3 thĩinĩ wa pool B na point 29 matukurane na Golden Stars arĩa nĩ a mũgwanja thĩinĩ wa pool oro ĩno ya B. Sugu Mwaniki kuma Nyanduma Ward mwena wa Karatina ariwe ũmenyithĩtie icio. Na Kenya Vara munene wa timu ya Harambee Stars Beni Makathi nĩ aronanirie kwaga kũiganĩra na moimĩrĩra ma draw ya bao 1-1 magĩthaka na Lesotho ngucanio-inĩ yao ya mbere ya kĩũrata igĩthakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Lucas Muripe mũciĩ wa Pretoria bũrũri-inĩ wa South Africa mũthenya wa ira. Makathi akiuga nĩ kumana na athaki ageni gĩcunjĩ kĩnene marĩ erũ na arĩa nĩ rita rĩa mbere gũkuruhanio thĩinĩ wa squad ĩno ya Harambee Stars. I think the team needed a match to get going because obviously we had so many new players that was coming in the team for the first time, so you wanted to have a little check. And then I think the game was good. Not entirely happy and satisfied with the draw, but it's football. A lot of young, inexperienced first timers coming in. We know each other now from the first game, so second game we'll have a completely different team against them, and hopefully, we can do, I think, a bit better than what we did today. Makathi oho akiuga athaki aya nĩ mararĩ na mĩeke mĩingĩ ya kũmatha bao no ĩndĩ mararemererwo gũci convert. When you have the chances that we have and you don't score them, and then 1-0 winning 1-0, you're treading very carefully, and then you make the substitutes, the free kick can take them, and then afterwards boom. That's a bit of the inexperienced part that from our part, but other than that I'm happy with some of the players that we saw. I guess we look forward to coming Sunday, and then hopefully we'll have a better showcase than what we did here. But from what I saw, I think we've got plenty to improve on. Na Wafalme ino nĩ timu ya bũrũri muthako wa volleyball ya arume muthenya wa ira nĩ marandĩkithirie ũhotani wao wa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio mbĩtĩka-inĩ cia gĩcigo gĩa zone 5 makĩambũra South Sudan na seti 3 gwa gĩbũgũ. Ũhotani ũyũ ũrarĩ wa point 45 gwa 19 seti-inĩ ya mbere, 45 gwa 19 seti-inĩ ya kerĩ, na ũhotani wa 45 kwa 43 thĩinĩ wa seti ya gatatũ. Kenya arĩa no matarĩ ngucanio mahotetwo ũmũthĩ megũtiriha mbĩtĩka ici magĩcemania na Burundi, timu cia Rwanda na Misri irĩ na tigiti wa 1-1 wa mbĩtĩka cia Afrika. Kũrĩa rĩu mweke nĩ ũmwe tu ũgĩtheranwo nĩ timu ithano arĩa nĩ hamwe nĩ bũrũri wa Kenya, Burundi, South Sudan, Uganda oro ũndũ ũmwe na timu ya bũrũri wa Tanzania.
Na jawa bũrũri timu ya Mexico nĩ inĩkĩrĩirie meharĩrĩria mao mbere ya World Cup na stairo makiambũra timu ya Serbia ĩrĩ na athaki aingĩ kĩheri marĩ mbeũ njĩthĩ makimanũra na bao 5-1 ngucanio gĩthako kĩroko kĩa ũmũthĩ mwena wa Toluca. Mexico nĩo marahingũra mĩrango ya iharo ngiragono-inĩ cia World Cup mwaka ũyũ. Aramithi ya kiumia gĩũkĩte makionana na South Africa Bafana kĩharo-inĩ kĩa Azteca. Thĩinĩ wa Group A magakorwo oho magĩtindĩkana na South Korea orodũmwe na timu ya bũrũri wa Czech Republic. Kaka Musa kana faida tupu Moses Gige nĩ aratũteithia kũmũrĩka gĩkundi kĩa E. Mbĩtĩka cia Group E ikahorwo Shafi tarĩki 14 mweri-inĩ ũyũ wa gatandatũ na irakuruhania timu 4 cia mabũrũri ma Germany, Curacao, Ivory Coast na Ecuador. Mbĩtĩka ici ibangĩirwo gathakĩrwo rũgongo rwa bũrũri wa Amerika iharo-inĩ iria cia mataũni-inĩ ma Houston, Philadelphia, Toronto na New York. Thĩinĩ wa timu ici, timu ya Germany na ĩrĩa ĩnanagio ta The National 11 no yanahotana gĩkombe gĩkĩ ĩkĩhota gũkĩiyũkia maita mana. Nayo timu ya Ivory Coast noyo timu kĩũmbe ĩrĩa ĩrarũgamĩrĩra gĩtarũ kĩa Africa thĩinĩ wa Group E na ĩgakorwo ĩgĩtongorio nĩ kocha Emas Faye ũrĩa wanakorwo agĩthakĩra timu ĩno ya bũrũri wa Ivory Coast kana Cote d'Ivoire arĩ ta mũthaki wa gatagatĩ wa kĩharo. Timu ya bũrũri wa Germany nayo ĩgakorwo ĩgĩtongorio nĩ kocha Julian Nagelsmann na ũrĩa wanakorwo agĩtongoria irabu citiganĩte arĩ nĩ hamwe na kĩrabu kĩa Leipzig. Thĩinĩ wa grupu ĩno kwĩna athaki arĩa tugaga nĩ star thĩinĩ wa mathako na amwe nĩ kuma bũrũri-inĩ wa Ivory Coast arĩa nĩ hamwe na Yan Diamande wa Leipzig, Nicolas Pepe wa Villarreal hamwe na Amad Diallo wa kĩrabu kĩa Manchester United. Thĩinĩ wa timu ya Germany athaki arĩa akwĩhokwo nĩ hamwe na goalkeeper Manuel Neuer, defenders Joshua Kimmich, Kai Havertz wa Arsenal, Jamal Musiala wa Bayern Munich gatagatĩ-inĩ kangĩ. Thĩinĩ wa timu ya bũrũri wa Ecuador athaki arĩa mathakagĩra ligi nene ya Ngeretha na magakorwo makinyita itemi nĩ hamwe na Moises Caicedo wa kĩrabu gĩa Chelsea, Piero Hincapié wa Arsenal hamwe na William Pacho wa kĩrabu gĩa Paris Saint-Germain PSG. Asante. Ũguo nĩguo tũrakũmũrĩkĩra Group E thĩinĩ wa World Cup ya 2026. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Abamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njĩta The Super Lady mũgũre wa Karuiro gũtige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Arsenal carried the elephant for 22 years, but now the elephant is crowned king. However, Man United fans are carrying all DVDs from the 2008. This tree has seen kingdoms rise and fall, and still hasn't seen Man United win another Premier League. Tottenham's trophy cabinet is so clean that environmentalists are using it to study untouched surfaces. Manchester City, without 115 explanations, suddenly look very normal. Even the birds in Arboretum are singing, "Stay humble, eh?" Shabiki Sport. Hatari Shabiki, game haibambi. Netuva wa madako na Noro FM. Wabatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Thirĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthirĩrĩkaga. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthirĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthirĩrĩka. Nĩ ihinda rĩa gũthirĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthirĩrĩka. Ladies and gentlemen, this is Okay,
uyu ni gikuyu waigire uyu tũragio kĩa mũciĩ nduire ndĩmwĩtigagira ndakona ngũmwarĩria nume no mũthĩ nĩ ndatua mĩkwa waciarwo mwakinyokithie na tondũ mani angeithĩka no nginya nyumbũre ngoro njĩtagwo kamũthamaki na hamwe nĩ mbacara ciana ciakwa irĩ magũrũ kĩhũrwo hũragwo nacio nĩnyendaga gũkwarĩria no nĩ ndĩguoya wahiki no nyende warie gĩkũyũ gĩthũngũ nĩ kĩndicaga njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke thiĩ nginya manene gũkinyĩre tũtwarane njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke thiĩ nginya manene gũkinyĩre tũtwarane Sounds by Ranjos. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Nimenyete kũrĩ wendo nĩ ũndũ waku tu mĩthi ngamenya ndatoraga werũ-inĩ kũndũ kwarĩrio inene ici nĩ kĩndũ niĩ itarĩ ndona ndĩramĩonire twamenyana kweri mũndũ no akũrĩre riko ti niĩ nĩ gĩkũyũ waigire ndatuire nduĩrĩirwo cati bungo ndukĩrĩirwo ngiumĩra wĩra gĩũragio maraya muhanga nĩmakũrekereria ndaima njini tigano maina wayang'iraini tũcemanirie akĩndeithia gũtiria ngita ndetetie wa mũira ndani Sounds by Ranjos. Nĩkĩguoya mbũrire mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie nĩkĩguoya mbũrire mĩrongo ndacĩrie ciari matũrathime Sounds by Ranjos. Mudomo toire no tamoragi Ocio takwendagira wega Ndareke genyo na kiriko Mondo cio tangĩkũigĩrĩra Ona ĩgũthekia mwĩhũgage Tondũ nĩ mĩtheko ya rabu Ũkamenyaga ĩyo nĩ iti Ĩhumbĩte rũa rwa mbũri Rĩrĩa mũrarĩa, rĩrĩa mũranyua Kanyoni gakwaĩithaithe Na rĩrĩa kwario, gathima mĩario Ũrĩa andũ mataheagwo ndeto Gĩtao wasirembo na kidoli Chokori ukaratina Inashadiwa na Ranjos. Ati tulio hapo Sounds by Ranjos. Kũrĩ kwendete ona mĩromo Na ngoro thĩinĩ ĩiyũire muku Angĩkuonera kĩrĩa kũrĩa Na harĩa kĩagaga ta mweke Ũthekio menyage ti kwendwo Igego nĩrĩthekagia itimũ Ikũra choki nguoni mwako Mũrata no atuĩke thũ yaku Rĩrĩa mũrarĩa, rĩrĩa mũranyua Kanyoni gakwaĩithaithe Na rĩrĩa kwario, gathima mĩario Ũrĩa andũ mataheagwo ndeto Njoroge wa ndũndũri ndũng'erage Mwanake kono rĩmwe no ĩndĩ maheni maku imako na magerete ngero mahendirie mũirĩtu nĩ ũkũmũhikia no ĩndĩ maheni
maheni magikinya muthia mahenirie muiretu ni kumuhikia no ende maheni magikinya muthia we mwanake konore mwega no ende maheni maku imakona magerete ngero mahenirie muiretu ni kumuhikia no ende maheni magikinya muthia mahenirie muiretu ni kumuhikia no ende maheni magikinya muthia. Sounds by Ranjos. Muiretu konore mwega no ende maheni maku imakona magerete ngero mahenirie mwanake ni kumuhikia no ende maheni magikinya muthia mahenirie mwanake ni kumuhikia no ende maheni magikinya muthia. I do. Oi muiretu konore mwega no ende Sounds by Ranjos. Ni undu winya kurugamia mundu na kumwira ati ni uramwenda no meciria-ini tombo wothe ngorwe koragwe cuĩrĩirwo nĩ kĩũndũ na gũtirĩ ũrĩ wakoma thibitari ndagĩtarĩ ndoĩ na wengi ya wendo tucemanagia ngariri matagĩtono ona ndaitarĩ ithori tokona nĩ kĩũgũ kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo gwĩkatĩana nĩguo gĩakĩrĩirie wewe ihĩndĩ rĩa mahĩndĩ makwa wĩ mwĩkĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũitha reke rĩu nyumũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja kuonaga gwakwa wĩ ũtũrĩte cuka. Ihogo nacio ng'ongo na ng'ongo agatuĩka nĩoroginya kwa mwendwa we gĩkũyũ na ndogo nĩ makinya ũrata nĩ kũramata mũndũ wendete ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ kana kĩndũ atangĩmũhe ndoraga thimũ-inĩ ngona mbica kamisi marĩa twekaga maisha tothaka simbo andũ magatũandimaya ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkũhutia harĩa wahutagia nĩ wa mama kahũrera Imani wa Digifarm no ũrathomithia rĩu Mwenge
mwakio gikera gagatiko ige karoiga kwi mundu raruruma garumwire atukomaga nawe karoiga rake rire gakombe tene gatone tekinya movie iria karagu rumukireka rarigo ndandio kire na ndioi iria karagu rumukireka rarigo ndandio kire na ndioi gakakanyatha manyina wa mwangi kareka teagu kuna tigakwa isi thigara ne cia umwendwa na ndinyuaga thigara guku gakakanyatha manyina wa mwangi kareka teagu kuna tigakwa isi thigara ne cia umwendwa na ndinyuaga thigara guku bonire duda chungi atena nieti njambanda pona na maino kanyitereire na duda konyitete siende que no vio ninguém moshirie na oke denge na wa me también no iré nunca Sounds by Ranjos. La finiisha mapema mapenzi yashanidhulumu maisha haya ya sinema kwani tutakula mapenzi tu swali limenivua heshima ipo siku nitafaulu na roho yangu milikaikinga ni salama salama nawe napiga sala na inama lazima niname nguni nafika yashamwagika na yatazoleka siwezi shindwa soni salama salama nawe salama yawa angu mitara era olokorea chaya a baby na sina ubaya el koda mogika poke simo chaya angu mitara era olokorea chaya a baby na sina ubaya el koda mogika poke simo chaya chaya kweli kereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro tori ninda toira joka gakonyo ukadidia chagotera yana yoro kweli kereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro tori ninda toira joka gakonyo ukadidia chagotera yana yoro tahurira dimukeji ke buroko na yongoro ya kukinga naroko darotaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako utaroko tahurire dimukeji ke buroko na yongoro ya kukinga naroko darotaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako utaroko na todo kwera kwena tioro na kwenire kimenyaga ni uru todo na dikiri muni doine wana maita mashomothe waku agawana na tondo kwera kwena tioro na kwenire kimenyaga ni uru dikiri muni doine wana maita mashomothe waku agawana tahurire dimukeji ke buroko na yongoro yako keinga naroko darotaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako utaroko tahurire dimukeji ke buroko na yongoro yako keinga naroko darotaga nawe onginya kiroko tamure vingao yako utaroko Thirika nimia otugithirika no kaririku ona mokeranagia na nyoni agathi gwetha gacoko tuku na wamurora mandari onake ati hakiri atahuthagira na nĩ kũrĩ komaga kaigania amenoga iguaga na ageni na ndũkaigua atĩ nĩ araragĩra mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire
Yesu gaitwe twiriragiria ciaketha niweanaga tikio kendo kana kuhiga imahete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki kamoko cokinge kũikia nderaga nĩ ndona mũtumia na githĩndĩthĩnda ndereire gwakwa na makũnia cokinge kũikia nderaga nĩ ndona mũtumia na githĩndĩthĩnda ndereire gwakwa na makũnia niĩ kinanda gĩkumwo ndũkũinyagĩre mũthenya nawe ũthũngũthage andũ a wĩine njũkio gakathika niĩ ndirĩ kinanda gĩkumwo ndũkũinyagĩre mũthenya nawe ũthũngũthage andũ a wĩine njũkio gakathika akinyinania fed. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Sounds by Ranjos. wendo nĩ ũrugarĩ mũingĩraga ngoro mũndũ akayũa mwĩrĩ wothe nĩ kũimagini wendo nĩ ũrugarĩ mũingĩraga ngoro mũndũ akayũa mwĩrĩ wothe nĩ kũimagini nyau ĩrĩaga mbĩa kĩihũ kĩrĩaga ngũkũ nyote ĩrĩa ndĩ nayo ya wendo noyo ngĩnyotora sauti ya kireru sauti ya njohero wahuti ya njereke mũnyendi nĩ ũkũimagini ũhoro wa muoyo nĩwe mwathi Jesu muoyo wa gũtũra muoyo wa matu-inĩ narĩo itwa rĩago nĩrĩa mũndũ wiki tondũ mwathi Jesu nĩarutire gĩkwa kũhuko gĩta kũiyũrĩte arogi aragani Sounds by Ranjos. ũhoro wa muoyo nĩwe mwathi Jesu muoyo wa gũtũra muoyo wa matu-inĩ narĩo itwa rĩago nĩrĩa mũndũ wiki tondũ mwathi Jesu nĩarutire gĩkwa kũhuko gĩta kũiyũrĩte arogi aragani ahari mĩyanano onarĩa atunyani kũhuko gĩta kũiyũrĩte arogi aragani ahari mĩyanano onarĩa atunyani Sounds by Ranjos. Ega matũngũganĩre ndari na ting'ano cia marimũ ngwĩre wendo waku wiki nĩ njiguaga nĩ ũnjigaine mwendwa wĩ wakwa atarĩ nganja nĩahĩta ndoiga nĩmandiga gũtiga nĩ ũrĩkũ ũcio ũngĩngarũra meciria niĩ ndiganĩrwo nĩwe na marĩa mothe twaneka wa mami niĩ ndiganĩrwo nĩmo mwendwa wĩ wakwa atarĩ nganja ndĩta ndoiga nĩmandiga gũtiga nĩnjũĩ nĩ ndahĩtirie nyoera
Saitani waendirie Nejoe daetirie Joera Saitani ashindwe Ikaraga nyiki Garirikana Twikarite nawe nyumba Igwa kurira Kumariria wadigire Kumariria we wathire Ona wakujerera muci Dionaga Ndakurira thimo Woyaga Ndakwandikira message Wonaga Ndakwandikira email Nducokagia Twatungana nawe bara ndungeiragia Joera sweetie Joera baby Joera darling Tondu ni joy ni darling Joera ni Saitani wae ona ndugu kumarakia mbiriria kunegene mauga no ambirie guthie muno riu we ai makire kumarakiuga ario Peter achana nao sasa DJ riu reke tuthie na mbere na rwimbo ngai mwathani ugage to Dennis Ndungu kuma kwa haraka riga ngeithia kongo Pastor Moiga na mundu ungi uyu he mundu ukoragwo na depression wandika guku message magana meri nganga Susan riga ko Dani sana from Naivasha Karate na mundu ungi ugwitwo niguo he mundu wandika taru ingiguthomera message iri andika haha ya mbere ri ukikimaka ameandika what andikite atiriri na andikite page ngima andikite the reason ya kunijamia make it forever ukweli haitawa change agacoka kandika ario Peter tupange ajayo agacoka kandika text message ya mundu kandika ni andikaga muthenya guku kwa Inoro inauma kuringa na nguo big na ikaudwa na small needle ndio nilicheka tu Madhara is not cio niguo andikaga na andikaga na ira ni ara apologizeite akauga ni aitururaga muno guku tumuhere ala ni aitururaga muno ngai amuteithie twamuohera na ndio geithia mundu wetwo Jerry Wadition from gaco Chogoria ageithirio mamu wao etagwo Wahagai Rwa Nyambo Kinango. God bless you so much. No rito kwamba guthie kuria kwa unduire wito ni ndiracoka ni undu andu aria memwe na wa Facebook andu aria memwe na wa TikTok nigetha thie na mbere kumutambura no for the in the meantime twambe tumenye maundu maria ma unduire wito tukirekereria oguo tuke nigetha tuthie na mbere na kwigangara na kunyita ugeni weekend in star tondu DJ Rajos okaga guku enough power niko na power nduka weka mawe niko arutire DJ tondu ndire ndaigua guo ndaciarirwo njui yake maguta biu unduire witu reke tucokierwe mukaro yukia ngeithi tabarira ni unduire witu nigitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya mbu gikoyo oi kwanyu kwaro atia witu ndira bara acha no kwega niguo na gwetha muno twaramena muthuri gwitwo Kamando Aitherero utatiga karedio ni undu witu ni undu mwega mena muthuri we hoi ogwetwo ri ogwetwo Damiano arajira ni moga tole kiwa nyunda arajira ati we hau mukijeire ri ire yoroha na ni mututeithagia na mwanto tumenye maundu maingi niguo riu to mwithaga bari ya thu nyumba muiwa nethaga bari ya wariowa niguo muthuri arikaria maira ngakiuma kuria metumi aidage ukoringi ndera tombe tutirihe cia riri cia ciana citu cia ire turirio gihoro wa mwana kuonga ici okay riu tuge atiriri ni hari ona research ni ikitwo twiria na gukerwo mwana uri aronga wega ri ni akuraga wega ari no gima mwega wa mwiri amwiri ria nyina ari ni dawa vegia ya uguo ri ni kinya hakiri ciake ri ni itaukaga nacio ni turia wikitwo ge science tondu science ni wikirutaga wira wa uhoro wa research wa mukurire idi riu ndunakindira wega ndinaigua ta ndiranyotokire wa mwana uyu urauga we ndekuongithia nyondo itikagwe
muiretu uyu nyarari riu ri ona tia kwongithia ona marathecwo iria rithire atia riu okonde wi kamera mwana ri iria rithire amuguragira ria ritagwo ngate rendagio na guku nduka-ini ndagithecwo yakwa gukura aturi ari wa miaka 2 ndagakigie migunya teno uhoro ucio ri uragwete ihoro wa thungu kuria ri tukobagia maundu ma ndurire iria na ti maitu generation ĩrĩa ĩkuo rĩ yathaka ciana iria igakũra rĩ nĩ igakũra itena ũtaũku wa ndũire na ũngĩona ũndũ ũcio nĩwathiĩ ũcenjetie ona rĩu tondũ ta rĩu ũngĩingĩra kamũkawa-inĩ ũmũthĩ rĩ ũgũkora airĩtu mena thimũ mageka tũũndũ matina no tino kaingĩra customer ũrĩa ũgũka na rĩngĩ nĩ mwene oke na mwĩtĩo njĩrĩga gũkora akĩrĩa ategũtiga kũrĩa rĩu rĩ ukabara meciria mandu acio mekanya matigarĩtie ũĩtene gũkũ mũkawa ingĩra waingĩrire ũthagathagĩtwo metha ĩhurĩtwo mũtũtũ nyua ngirathi cianyitagwo Benjamin na kĩbĩrĩka gĩa cai ĩkaringwo ĩkagũithio na cai mũgekĩrĩrwo to mũndũ ũcio ũkĩte wĩra ũmũthĩ nĩ ngũthi na andũ aya okorwo nĩ anake rĩ ukona mĩario ĩrario nĩ anake arĩa maruta mawĩra ma nduthi na ndina na andũ a nduthi kana matatũ kana ũhũka wanyita kĩndũ wa kũgũra ũgacinũrwo watiga okorwo nĩ nduthi ya kũroka ũtindĩa cigano atiga gũthi ndigũkua na akorwo na haraka wĩingĩre wengi we thimũ-inĩ kaũndũ kau karehagwo nĩ iria mũndũ ũcio kwaga kuonga kemiko ciake itirĩa kwĩna tũwaya kwĩna tũwaya gacoti ndanatherũka wega nĩ batiĩ kũmenya harĩa batiĩ nĩ gũkinyia gĩtĩo gĩaku na tarĩu ĩrora tũkona mũndũ tũikarĩte hau kahinda kangĩ na watwĩra kaũndũ Joy nĩ ekũhĩtũkĩte ikarĩte thĩ wega atĩa twamwĩra hĩhĩ nĩ mwana na ithe nĩguo akĩatheka ingĩra studio kaũndũ ta kaũndũ ũngĩkona generation ĩno ĩkuo tondu no akwiririe kiundu kiuru tondu riu nore Joy toni ongite wona laka muno toni nake ni ongite wega ni uria ngira muthuri ta ithe ni uria ngira muthuri ta mutumia ta nyina ni ena statistics cia guikarania na andu chemical iteithagia meciria wata kuona mundu ringi ni kira araheana na imirenja wa haria araria kana ni guthomithia arathomithia mitugo igatagwo nĩ itaũkoragio nĩ akiri na akiri itaũkithagio nĩ iria to kĩrĩa iria rĩa mwana rĩambaga gwĩka rĩu tongaga kũrĩa maitũ rĩambaga gũthondeka meciria ona ũcio akũrĩa mũtaũku nĩkĩo wona andũ marathiĩ macenjetie arĩa mĩaka 80 mĩaka 90 mĩaka 70 mĩaka 50 mĩaka 30 andũ mathia generation icenjetie iria rĩu rĩ bata mũno harĩ meciria ũndũire-inĩ wa mũgĩkũyũ kana wa mũndũ wothe ũrarĩonga na atĩ nyondo yongwo kana ndĩongwo no ĩkagwa yakinya ihinda rĩayo makinya makũgwa rĩ ikahana mĩratira tondũ ciacimbirwo ikagwa to itio itũre ciĩnũngarũ ona itie mahĩndĩ ona itikĩrĩra nĩ kĩnyamoro ũguo ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake kwa Inooro FM njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa Mbarĩ ya Mbu na nĩ ndĩkamwĩca mũno kĩrorũma nyambo kĩrotherema ucio nĩguo ũndũire witũ nĩ gũthĩrĩrĩka gwa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩa ithũkũma thĩinĩ wa mũcerere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde ndangĩgirĩrĩka ena ũcamba na nĩwe tũrarĩrĩria nĩ ũrabatara ũgitĩri ũrĩa ũkwagĩrĩire na ũratwarana na mũtũrĩre waku cemania na Femi Love Teens Vibe iria nĩ tauro ciotheru ithondekeirwo airĩtu na atumia kĩrĩu arĩa matindaga makĩhanga mũthenya mũgima nĩ njeke fresh na irakũhe ũcamba mũthenya wothe no ũtukũ wakinya Femi Love Night ĩrakũhe ũgitĩri wa kũigana ũgokĩra wĩ fresh o rũcinĩ amu gũtiramakania ũkũrũ waku ona kana matha Femi Love Pads ciũkĩte nĩ ũndũ waku nĩ ironekana kanini Haraka Stores Muhindi Mweusi Supermarket na nduka ya hau hanyu nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0791 288 757 Femi Love because you matter. We ndoiga njoke ndĩyonere ndige gũcigua ikiario na gũkũ mĩbutĩti-inĩ nĩ irĩkũ icio irario na niĩ ndiciguĩte
kuratuika kimera giki ni giaku ta wirorere irio icio kwagira mathangu marutite ta mahakitwo maguta njira niki urahe mimera eno yaku niguo yagire oguo ni wona thiri ni kumihe Wuxol Macromix hatire no ndungi ni ndu iyo Wuxol Macromix ri ni NPK ya foliar fertilizer iri ina mutukanio wa indo ciothe iria mumera waku bataire matina-ini ngurani ma mukurire waguo niguo ukuhe magetha maingi ni ingiraga mumera-ini waku na njira huthu makiria wa mihuhiriria ona nginyagia kuria kwiragwo ni kuri mai mari cumbi muingi Wuxol Macromix ni ingiranaga namo wega oho ni iguanaga na ndawa iria ihuthikaga kuingata tutambi na turugi ngumigura ku tahiuka hari agrovet-ini uge wenderio NPK ya foliar fertilizer ya Wuxol Macromix. Wuxol Macromix, nutrition to the point. Ni hindere ya guthiririka urimi wa ngurwe riu niguo njira njeru ya kuhe akenya proteins na amino acids cia bata kuri mwiri. Ngurwe igaruraga irio na gucitwo protein ya gikiro kia iguru makiria guku iri na feed conversion ratio niyo FCR ya irio ya kilo 2.3 nginyagia kilo 3 iria iramiteithiriria kuruta kilo 1 ya nyama. Pork Power, Pork Safi, Life Safi. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gia gukura ureri gutiga makinya make kuga ni aragerete handu hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai riria atumia magacira micii yao ni theremaga ona itura rigathie na mbere maya mothe makinyanagira riria wina muru na wina mbeca na uria uretikania na iroto ciaku na kwa uguo agakuhotithia gucikinyaniria. Fanikisha ihotithagia atumia gwikuria kugerera nenda cia ukinyaniria urutani wa wonjoria na kuheana uteithio wa mbeca. Ambiriria rugendo rwaku rwa gwikuria na Fanikisha ruhonge-ini oro ruothe rwa bengi ya Equity umuthi. Fanikisha. Wakarete wa TV na Simon Kamonde tukithiririka. This is Ranjos. Sounds by Ranjos. Yedera kwende teta mosere wanyama Anambako wena mchuzi haromati No wakiyo ile otadufu wa mojo Wea wana take utike ligo veine Kana modo njiteto ne mwezo wa ngongoi Igu hana nyube ulitua nguruneti Mana olera di mojo ukevera ine Mine mwene ngetha tuinokanie Nonda ingira ofisi yaku nawe ukoima Ukaingira ofisi ya mundosi waku Kaigwa mugitha kata muona nyama ikwere ayo Yumohana nyobe uritwo nguruneti Nguruneti Ranjos. Kwande kwa wandike twaka nane kuika Egwa ndiganirwo ni wendo yo mugacu yu Inyaga thithacio tuku emuriu Wetereire nyumba ndarage mbeitiriro Weana ciga thekerera ikoma mbaru yu Yukohana nyumbe uritwo nguruneti Tiketwiko kamagena dharavene Ona kiriola kamadoe gothathayayo Tunyitithanagia zawaya cia thitima Ona cingege coti wendo rena kiega Nĩgakũrĩoka njĩra kĩenja gwa mwene igai Iguana nyũmbe ũrĩtwo nguruneti Nguruneti Kĩano kandia bengi ndarie Iria mũndũ oyaga pini namba yake Kana thimo ya mombare rĩrĩa mũndũ ahingũraga ndarie Na pini kodi oĩtu na ngoro yake Tondũ nĩndakwendire na kĩnyenda tũkĩrĩkia He pini namba ya ngoro yaku nĩ ngũhe yakwa ndarie Ũhingũrage o rĩrĩa niĩ ndenda Ladies and gentlemen, Ranjos.
ceceni hakuhĩ nawe. Wenda nĩ mbura ingĩ mĩrongorerio kwanyu ndarie aciari aku na andũ anyu matonge acio magũciarire na makĩnyerera mwarĩ ndarie ũrĩa ũtugi nginya ngaiganĩra wega tondũ nĩ ndakwenire na kĩnyenda tũkĩrĩkia epini namba ya ngoro yaku niĩ ngũĩ yakwa ndarie ũhingũrage o rĩrĩa niĩ ndenda. Kari na utana na tutihenanagia twaragia ma kari gũgĩkuenia ngũgĩkanjia ĩkaetekirĩra mũgwĩkenda gũthira hĩndĩ mũnjama mũndũ taiyaga mũndũ ũtanyuaga bangi tigara kana njoi ĩno karwara ũyũ ti mũmaraya ndogitaga na ndarĩ ũthũ na mũndũ. Sounds by Ranjos. Wendo wakwa nĩ ũtuĩte njoya yaga mĩrĩanĩrĩ yaga nyeki kwĩrĩrwo ti kũneo ngũgĩkatia na mũndũ agũciarĩra rĩkondagwo gĩcokio hĩndĩ mũnyama mũndũ taiyaga mũndũ atũtanyuaga bangi tigara kana njoi ĩno karwara ũyũ ti mũmaraya ndogitaga na ndarĩ ũthũ na mũndũ ndarĩ ũthũ. Ni mugeria roda ohithanagia mũndũ na gĩtĩkĩ agũtonyire ũgĩcira no twendane roda ndũraga njũragia ũkiuma naku mĩaka ĩrĩ ũtũrĩte ũhũragĩra thimũ ũgathaithaga tũtuonane ũkandĩkaga SMS nyingĩ cia mapenzi macũngĩrĩro ngĩhũtha ngoro tomaga marũa wananyandĩkĩra ngerirĩria kũigua kĩnjĩra ciugo icio ndĩũragia we nĩkĩ wameneire mwendwa nĩonayo yarĩ ndĩti ya mbere tu ya mbere gĩkũyũ ndaĩtĩtie nĩkoĩ wega ũrĩa gegũthĩa rwĩmbo netuire mũgĩ njũĩ kũrĩ ũrĩa njũĩ ũkĩmenyaga ndioĩ kũrĩ ũrĩa njũĩ netuire mũgĩ njũĩ kũrĩ ũrĩa njũĩ ũkĩmenyaga ndioĩ kũrĩ ũrĩa njũĩ ũgĩkũnja indo nĩguo thiĩ ndieciragia kana thutha-inĩ nĩngacoka kũigua ũũ ona ũkĩnjĩra atĩ nĩtarigire ti ngĩkumbũrĩre ndona gatarĩ o jokesi ona ũkĩnjĩra atĩ nĩtarigire ti ngĩkumbũrĩre ndona gatarĩ o jokesi gũtirĩ mũndũ ũngĩigino mũhiki tawe no anga kĩrimũtanie gũtirĩ mũndũ ũngĩrekereria mũhiki tawe athiĩ no anga balatanie. Joyce Waithera Joyce Waithera Joyce Waithera Dagestare Kendo Asami ni mzuri Tienda mokorire rwĩsambu Nairobi ndĩ mũrwaru mũno marĩria makũgũrũka no rĩrĩa ndamuonire niĩ Joyce Waithera wendo kĩnjiyũra ngoro nginya niĩ ngĩhona no rĩrĩa ndamuonire niĩ Joyce Waithera wendo kĩnjiyũra ngoro nginya niĩ ngĩhona
Joyce Waithera Joyce Waithera Joyce Waithera Ogetare Kendo Asami Ni mzuri wewe rĩu DJ rĩu wewe ondo na ihinda rĩaguo rĩu Joyce Waithera Ate ni mzuri Kendo wa Sami rĩu tigo ni mzuri Ndirageithia nĩ andũ aingĩ mũno DJ megũkũ mwena wa Facebook matongoretio nĩ rĩrĩ nĩ Mary Cyrus mũndũ ũngĩ wĩtwo Masekario Kirecho Wajiko Joki Murege Esther Du mũrata ũngĩ witũ wĩtagwo Mr Man Kapienga Kahota mũndũ ũngĩ wĩtwo Shiko Shiksa Zipora Irongo gũkũ kwĩna andũ aingĩ mũno me mũtambo-inĩ na nĩ marandĩka mũno message nyingĩ Joki Murege Esther Du Bobo Kangethe Tere Moirore na no ũrageithia nĩ engineer Ndego cio nĩ mũrata wakwa mũno mwena wa Juja ndageithĩka mũno na ndĩrogeithie mũno ndageithio nĩ kĩomboyo wacio nĩ mũirĩtu wĩtagwo Wanjiro ndageithĩka Wanjiro is a beautiful Murima girl nĩ ajira ngugeithie magane aki kada henani magane gana ajira ngugeithie ndageithie nĩ mũndũ gwĩtwo Wanga ndĩrogeithie nĩ mũndũ gwĩtwo Phyllis Njoroge Cecil Muthoni Karaibia kwetari arome DJ ngugeithie nĩ Shiko Masharia Karaibia kweta arome oragweta ikieta no atire nginya mũndũ rome amoko tare fan arome ndramakinyĩra reke nyambe ngeithie madem ndĩrogeithie nĩ mũndũ wĩtagwo Dr. Maturi ndageithĩka sana geithia nĩ wageithia nĩ kĩomboyo wacio ndageithĩka kĩomboyo wacio anjĩra ngũgeithie sana na aranjĩra ndĩmwĩte gũkũ twarigũri tũkũmwĩta atĩa auke acigwete gũkũ ndĩrongwĩre horera tulia mamungu mũndũ uga holela auga nĩ holela ũmũthĩ njugira wa karĩndĩ ikare harĩa kona-inĩ aikare hau akireki ahorere erorere watch and learn wakarĩndĩ you have to watch and learn ndikaigua warĩtie you have to watch and learn ukireki au endaga rĩrĩ she wants to be like you so she has to watch and learn no kinya aran watch and learn nigetha amenye kamonde eko hana atĩa but in the meantime Fidelis Wang'ang'e hane thathita ciarĩkia kwĩhanda cia mĩaraho tũkĩrĩkia tũracokera tũthiĩ na Bernard Mwago wa ithaa rĩa mũico we wa kũrĩa gwa 2989 nĩ ndĩracokereria we na wĩ kũrĩa mwena wa TikTok ũtongoretio nĩ Elijah pianist Princess Godi Mike Wawesi nyuothe nĩ ndĩracokereria nigetha tũkorwo tũkĩmũtambũra mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Onjoria rũhonge-inĩ rwa ũkui thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu rĩu marenda thirikari kũmũrĩka mathogora ma maguta ma mweri ũyũ na magũithie bei maugĩte kuma maguta ma haica makoretwo o makĩandĩkithia hathara mawĩra-inĩ mao. Salome Murugi nĩ aramũrĩka makaya mao. Ahũri biacara rũhonge-inĩ rũu rwa ũkui marauga atĩ nĩ mahũthagĩra mbeca nyingĩ harĩ wĩra wao na kuona mbeca nini cia faida iria marauga itiganagia mahũthĩro mao ma oro mũthenya na ũguo gũtwarĩra mĩtũrĩre yao kũritũha. Ndĩna mwĩhoko ta mũndũ wa bodaboda bei ya maguta nĩ ĩgũberegenyo na ĩroroke ũrĩa twarĩa thirikari yatwĩrĩire nĩgetha tũhote kũruta wĩra na tuone kĩndũ tũngĩtigia tondũ kuma rĩrĩa marongereire maguta tũkoretwo tũkĩruta wĩra wa maguta kũhorania mbeca ũgacokio maguta-inĩ
Koguo nĩ ingĩenda thirikari otorĩa ĩratwereire wiki igĩrĩ nĩ gũkorwo ĩkĩrora maũndũ macio ihinda rĩrĩ ĩkorwo nĩ ihinda rĩa kũmarora. Hata tunashangaa na hii kazi na watu wana pesa, tutakaa namna gani? Juu tunashindwa hii kazi tunabeba na 50 bob. Ukiambia customer lete 70 hata kubali. Kazi yetu tayari maathirika. Nĩagĩrĩire nĩcirie mũno igũrũ rĩa andũ arĩa mararuta biacara sector ĩno ya transport. Ihinda-inĩ rĩrĩ gũtirĩ kĩndũ tũrahonokia, mbia nyingĩ nĩ iria irahũthĩka maguta-inĩ. Ũguo nĩ wendi witũ atĩ torĩa tũngĩenda thirikari ĩtũgũithĩrie ũndũ ũcio no ũkorwo ũrĩ na impact harĩ mũtũrĩre witũ. Ũguo nĩ wega mũno arĩa mararamata rũhonge rwa maguta mecirie mũno ahũri a biacara nĩguo tũtige gũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩrĩka. Rĩu nĩ marauga atĩ mawĩra mao nĩ macokete thĩ tondũ ona andũ arĩa makuaga nĩ makoretwo magĩkaya igũrũ wa wagi wa mbeca na kuongerera atĩ ũgũkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo ndeto ĩgiĩ thogora wa maguta nĩ kũhota kũrorwo, makiuga atĩ ikinya rĩu nĩ rĩgũteithia ona kwarahũra ũtonga wa bũrũri ũyũ. Nĩ tũkoretwo tũkĩhinyĩrĩka biũ tondũ andũ aingĩ nĩ ũrakora matigũthiĩ na bodaboda ũrĩa marathiaga nacio, ona aingĩ matigũthiĩ na ngari ũrĩa marathiaga na ngari, ũgakora nĩ tũhinyĩrĩkĩte kwa jumla. Ũguo nĩ ihoya ritũ ta washikadau tũthondekerwo bei ya maguta nĩguo na mwananchi wa kawaida ahota kũhaica nduthi kana ngari wega kana taxi mbeca nĩ ikũhota gũcaki. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi athiĩte na mbere na kuga we akarũmĩrĩra rũhuho rwa aikia a kura nĩguo amenye nĩ kĩama kĩrĩkũ akahũthĩra kũranĩra gĩturwa kũhoya kura itĩna rĩa kerĩ rĩa wathani. Na gĩkĩ nĩkĩo kĩriga kĩrĩa kĩgũmĩire atongoria aingĩ athure gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ arĩa mathurirwo na tigiti wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA ĩndĩ magakorwo matindĩkĩtwo nĩ mũingĩ megiritanie na mwaho wa mũng'ethanĩro. Charles Gĩkunga Kariuki nĩ aratarĩria. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi akoretwo agĩthiũrũrũka kaunti ya Kiambu agĩtwarithia tabarĩra ciake na mbere na kũrĩa augĩte nĩ egũthikĩrĩria rũhuho rwa ũteti wa kũrĩa aikia a kura Kiambu maranyita mbaru. Na roho ndio hiyo, na ikifika wakati hiyo mimi nitakuja kwenu mniambia Wamatangi, wewe tumekuwa na wewe, safari yetu chama na wapi ni hii safari. Hiyo ndio huko ndio unaenda. Mkisema niyo njia hata kama iko miba ama iko nini na milima na mabonde na mawe tutaenda hiyo. Mkisema ndio hiyo iwe iko nini na nini na mvua tutaenda huko. Na hiyo ndio njia yetu. Ama namna gani jameni? Wamatangi ndakoretwo akianirira ona kana kuonania nĩ mwaho ũrĩkũ wa kĩũteti aranyita mbaru na kwagagio gwake kĩũteti nĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ wathani-inĩ nĩ kĩonereria kĩa atĩ egũthikĩrĩria mũgambo wa mũingĩ. Sinahitaji miezi miwili, sinatosha mtu kuomba kura, na ile kitu inakutetea ni kazi yako, sio mdomo. Ama namna gani jameni? Kazi yako wewe, onesha watu kazi pale, mdomo ni kitu kidogo sana, na hakuna, niliwaambia na wasikiange vile ninawaambianga. Akiaria hĩndĩ ya kũhũra njeki atwarithia boda a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kiamba, Wamatangi onekanĩte rĩu gũtangatha mwena wake wa ũteti kũrĩa MCA arĩa mamumaga thutha maramũthingĩrĩria kũingĩra mwena wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũronekana ũrĩ na ũnyiti mbaru mũnene. Nataka niwaambie hapa mbele ya gavana Wamatangi hapa, after uchunguzi yetu tumeona Kenya mzima hakuna gavana amefanya kazi kama gavana Wamatangi, ya kwamba yeye hata tumika tena kwa kikosi ambayo haipeleki Kiambu pahali. Wamatangi tiwe gavana wa mbere kuoneka akieherera kiama kia UDA kiria kiamũingĩririe wathani-inĩ, na ĩrĩ njĩra yake ya kwĩyarĩra kĩũteti nĩ kũrũmĩrĩra mwena ũrĩa ũngĩmũhotithia gũgacoka rĩngĩ ta gavana wa Kiambu gĩthurano kĩnene kĩrĩa kĩrorete. Kwa vile walikuwa wanatarajia mimi nitatoa manguo nivae za vyama niingie kwa siasa, matusi nini, nikamwambia mimi najua kazi yangu. Hawa watu walinipatia kazi ya kuwafanyia kazi ya kujenga mahospitali, na hiyo kazi nyingine nimesema nitafanya hiyo mpaka mwaka wa 2027 mwezi wa 3. Nikimaliza hiyo sasa ndio nitaingia kwa siasa. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Mohoro mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana mamũkĩra wona ciehanda thaa 7 mĩaraho wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
nĩ mwago ũrĩa mũnene mũno Nairobi no ũhandĩkaga rita rĩmwe tu o mwaka. Ũhandĩkagĩra barabara-inĩ nini nene ona nginya expressway. Nĩ ihenya rĩrĩa rĩtwaranaga na ũrĩa ngoro ya mũciĩ wa Nairobi ĩrahũra. The Nairobi City Marathon nĩ Jumapili tarĩki 7 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Wĩrehe we mwene na ndũgatigie andũ anyu tondũ mwago ndũthiraga ihenya rĩathira no ũthiaga na mbere kũrĩrĩmbũka. Cerera www.nairobicitymarathon.com umenye mathaa ma gũteng'era, njĩra iria igatengererwo na maũndũ mangĩ maingĩ megiĩ The Nairobi City Marathon. Nĩtũcemanie kuo. Wakarede wa Davy na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra, ũreri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũru na wĩna mbeca na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Nĩ gũthĩrĩrĩka Wakarede wa Davy, Simon Kamonde. Yatiriri watu wa kũrĩa ngimari wethaga kĩ? Niĩ njethaga mũtu wa white mũhinyu mwega na wĩ ngima njega ũngĩrĩa nginya mũkũro. Tareke ngũhe ndeto njega cia Dollar Gold kuma kũrĩa kwa Dollar Group. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitana na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nĩ mwago ũrĩa mũnene mũno Nairobi no ũhandĩkaga rita rĩmwe tu o mwaka. Ũhandĩkagĩra barabara-inĩ nini nene ona nginya expressway. Nĩ ihenya rĩrĩa rĩtwaranaga na ũrĩa ngoro ya mũciĩ wa Nairobi ĩrahũra. The Nairobi City Marathon nĩ Jumapili tarĩki 7 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Wĩrehe we mwene na ndũgatigie andũ anyu tondũ mwago ndũthiraga ihenya rĩathira no ũthiaga na mbere kũrĩrĩmbũka. Cerera www.nairobicitymarathon.com umenye mathaa ma gũteng'era, njĩra iria igatengererwo na maũndũ mangĩ maingĩ megiĩ The Nairobi City Marathon. Nĩtũcemanie kuo. Rĩrĩa ng'ombe yaku yaga minerals cia kũigana nĩ nyihagia kũruta iria, ũgima wa mwĩrĩ ũgathũka ona ĩkaga gũciara ta ũrĩa kũbatiĩ. Nĩguo ng'ombe yaku ĩgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ĩbataraga ithimi cia kũigana cia minerals. Prolic maziwa nĩ ĩteithagĩrĩria kuongerera iria, kwagĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩguo ng'ombe yaku ĩgĩe na gacaũ o mwaka na kũnyihia mathĩna ma kũgũithia thigira, kwaga ũrugarĩ na kwaga kũrogotania indo. Prolic maziwa nĩ ĩronekana na ithimi cia kilo 1, kilo 2, kilo 5, kilo 10 na kilo 20 na no ũcagũre kũringana na mũigana wa mahiũ maku. Prolic maziwa nĩ ĩronekana nduka-inĩ ciothe cia Grovet ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Prolic maziwa, kwa maziwa zaidi na ndama kila mwaka. Nĩ ihinda rĩa gũthĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka. Uikarage nayo ikenda gukwenda ringi. Teresia uyere na maitho makwa uikarage namo ikenda gukuona ringi. Kĩondo kĩa ngoma kĩondo kĩũru kĩondo kĩa ngoma kĩondo kĩa ngoma. Sounds by Ranjos. Teresia uyere magũrũ makwa uikarage namo ndikenda tũtwarane. Teresia uyere na moko makwa
uikarage namo ndikenda tugeithanie giki kĩũndũ kĩa ngoma giki kĩwendo kĩũru kĩwendo kĩa ngoma giki kĩũndũ kĩa ngoma giki kĩwendo kĩũru kĩwendo kĩa ngoma. Sounds by Rangers. Teresia, uyere ngoro eno yako uikarage nayo ndikenda gukwenda ringi. Teresia, uyere na maitho makwa uikarage namo ndikenda gukuona ringi. Kĩũndũ kĩa ngoma gĩkĩ kĩwendo kĩũru kĩwendo kĩwendo kĩa ngoma gĩkĩ kĩwendo kĩũru kĩwendo kĩa ngoma. This is Rangers. Sounds by Rangers. Teresia, uyere magũrũ makwa uikarage namo ndikenda tũtwarane. Teresia, uyere na moko makwa uikarage namo ndikenda tũgeithanie. Gĩkĩ kĩũndũ kĩũru kĩũndũ kĩa ngoma gĩkĩ kĩwendo kĩũru kĩwendo kĩa ngoma gĩkĩ kĩũndũ kĩũru kĩũndũ kĩa ngoma gĩkĩ kĩwendo kĩũru kĩwendo kĩa ngoma. Teresia, uyere meciria makwa uikarage namo ndige gũgwĩciragia. Teresia, uyere mũgambo wakwa uikarage naguo ndigage gũkũinĩra. Kĩũndũ kĩa ngoma gĩkĩ kĩwendo kĩũru kĩwendo kĩa ngoma gĩkĩ kĩũndũ kĩa ngoma gĩkĩ kĩwendo kĩũru kĩwendo kĩa ngoma gĩkĩ kĩũndũ. Sounds by Rangers. Teresia, uyere thimũ ĩno yakwa uikarage nayo ndikanyue ngũhũrĩre. Teresia, uyere mbica ici ciaku uikarage nacio ndirenda gũkuonaga. Gĩkĩ kĩũndũ kĩũru kĩũndũ kĩa ngoma gĩkĩ kĩwendo kĩũru kĩwendo kĩa ngoma gĩkĩ kĩũndũ kĩũru kĩũndũ kĩa ngoma gĩkĩ kĩwendo kĩũru kĩwendo kĩa ngoma. Andũ marauga nĩ kĩwendo kĩa ngoma gĩkĩ maũi gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩũru kĩa ngoma. Andũ nĩ marakarire nĩkĩ mwakĩandĩka maũndũ macio mothe wa ngũi mauga tũcokere oi ndandi ndori mũrauga rũcokero kaya na inyuĩ mũikarĩire atĩa kĩa ndũndũri mũrauga atĩ kĩũndũ kĩũru kĩa ngoma kirudi. Andũ othe marauga nĩ kĩũndũ kĩũru kĩa ngoma. Andũ marauga na mũina mũtekũrĩra rita rĩrĩ mũina mũtekũrĩra muge nĩ kĩũndũ kĩũru na mũtekũrĩra mũkenete. Cokera rĩngĩ DJ from the top again. Othe nĩ buraide tũmuonie kĩwendo kĩũru kĩa ngoma. Nyakina wa Wiri arauga nĩ kĩũndũ kĩũru kĩa ngoma. Kinya ngũi. Teresia, uyere ngoro eno yako uikarage nayo ndikenda gũkwenda ringi. Teresia, uyere na maitho makwa uikarage namo ndikenda gũkuona ringi. Gĩkĩ kĩũndũ kĩũru kĩa ngoma gĩkĩ kĩwendo kĩũru kĩwendo
ngoma kĩwendo kĩũru kĩwendo kĩa ngoma mahetia angĩkorwo nĩ ũramenya kĩwendo ti kĩa ngoma andĩka nĩ maheni andĩka hau ha Facebook andĩka Facebook nĩ maheni na kũrĩa gwa 22989 angĩkorwo nĩ ũrona wendo ti wa ngoma andĩke nĩ maheni no angĩkorwo nĩ ũkuonetie rũkũngũ andĩka nĩ kĩa ngoma Teresia nĩ kĩa ngoma yere na moko na mũina mũtekorera we Esther Njogu tũtigekorera Esther wewe tatu nĩ kĩkĩra kũrĩria ambori macai mo wewe wacira nĩ kĩkĩra mũrĩmwe na mĩcaira twarithie kevas mũtireke gũtina mũkenete gĩtinyo gwetwa mũndũ ahorirwe ndani wewe ndandi ndori ndũina ndinyo kenete mũina mũkenete gũtirĩ wendo hokomanĩirio mwĩna cio Uyere mesiria makwa uikarage namo ndige gugweciragia Teresia uyere mugambo wakwa uikarage naguo ndigage gukoinera kĩondo kĩa ngoma kĩwendo kĩũru kĩwendo kĩa ngoma Teresia uyere thimũ ĩno yakwa uikarage nayo ndikanyue ngũhũrĩre Teresia uyere mbica ici ciaku uikarage nacio ndirenda gũkuonaga kĩondo kĩa ngoma kĩwendo kĩũru kĩwendo kĩa ngoma kĩondo kĩa ngoma kĩwendo kĩa ngoma
ande nakone gutire kendo mundu kanondo ogigituma tutigane natikaranie kando kanandige reke twendane natikaranie kando kanandige ayona mukite nimetekera yore wangoa wangoro ule wangoro ulekera kuma kwengai ukiumbekega kenyene yore wangoa wangoro iyo wale wangoro nimetekera uteka wangu wangoro tutora tena tena Davey na Simon Kamonde tukiambiririka. I did no vex for me, say I never go you since, but I hope that you are well. I hope your mind gets well. Every day I pray for you, make you Baba God bless you. I never forget you, I gon' forget you. See my shoulder, make you rest upon me. You know I got you, let me be your friend indeed. Money don't show now, I don't keep some for you. You know go so far, cause anything I get now for me and you. How are you, my friend? How do you do, my friend? I know sometimes it feel like say nobody send you, that's one lie I did for you, my friend. Baile tu ale wako kinyiko Nikushanga moge tweka Mwete jere nokere Mwonewe dokehana Kama tato sialo yo Nagidorari yo ulea Waurekia ingera Wanafadi yo ulea Waurekia ingera Na ukaregera vega Waurekia ingera Ingera Waurekia ingera Ingera Waurekia ingera Ingera Waurekia ingera Na ukaregera Sounds by Ranjos. Mwendo ningukuria kiuria nawe switi unjokerie tondu ndikwenda kuhana ndandutureria karimo niũĩ niĩ nĩngwendete tukanjige na ciagago tukanjagagie ta maĩ mĩirũtũ-inĩ mwendwa wakwa nĩmũratũtukania mũtingiuga kĩwendo nĩ kĩa ngoma
Bogu agoka ningĩ mũndũ ũgwĩtwo John Bogu agoka ningĩ makambĩrĩria ningĩ kwenda makambĩrĩria kuga na tikiega macoka maiga atĩrĩ ũtuĩke wakwa tene na tene wa ngoro na atĩ andũ aya othe nĩmetĩkia mũndũ akorwo na mũrũgamo ũmwe macoka maiga atĩrĩ tigana na niĩ tutikwenda irimũ tutikwenda irimũ atĩ ndingĩcokerera kĩrimũ na rĩu nĩ aya maratũma emoji cia wendo haha ona kĩrĩa kĩramakienderera ũrĩa wainĩrwo rwĩmbo rũu hihi nĩoi nĩetĩtwo rĩu ararĩu mũrauga atĩ mũtingĩcokerera irimũ rĩu ningĩ mũracia mũndũ arũgame na mũsimamo okorwo nĩ kĩmero kĩa ngoma uge nĩ kĩa ngoma rĩu my sister haha etagwo Coro nĩekwandĩkĩte nĩ kĩa ngoma thaa ici ihũrĩtie thimũ yakwa message cia wendo arauga atũma emoji atĩ nĩ kĩwendo kĩega mena Daddy Dori maratũma emoji cihũrĩte gũ Nĩngũkũria kĩũria nawe ũnjokerie tondũ ndikwenda kũhana nganduturĩria karimo nĩũĩ niĩ nĩngwendete ndũkanjige na ciagago ndũkanjagagie ta maĩ iroto-inĩ mwendwa wakwa kuinwa arbago nĩ Recho Wanjikũ Njoki Mũrĩgĩ mũndũ gwĩtwo Esther Du ithahu rĩaku rĩa wendo rĩa gũtara na kũruta rĩ mwena ũrĩkũ ta njĩra igekarange na makwa akorwo niĩ ndĩ ithabu-inĩ rĩa kũruta nyumbũrĩra nĩũre gatarũ mũiko njuge thĩ ndĩigana rũhĩ Usipotembea utabebwa mgongoni. Tufafa champion boy nite Bwana Samata. Walaota mapembe ongeze mkia, walaota mapembe ongeze mkia. Na ukini beep tunakupigia. Let me make one thing clear. Bra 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 staki kusikia. What do you expect? Bongo, Kongo kwa tabu meki. Cheza lokasa ya mbongo uwezi kumeki. Watch yourself sije ukaji confuse. Msuko wa kuruka rege kwenye bluzi. Una mchuzi, no excuse. Maisha yetu kila siku kama vile movie. Vitu vingine vitakagi ujuaji. Utajikuta unatandikia watu jamvi. Kusubiria embe chini ya mnazi. Kumwelewesha chizi utajipa kazi. Funga mkanda, kasa na kamba. Ama ufate nyayo uchane msamba. Pasua miamba, pasua anga. Tunasemaga chambua kama karanga. Kisha na muziki, acha maneno weka muziki. Ukiwa sub, kiwa hap, kiwa juu, kiwa chini, piga muziki. Safari na muziki, acha maneno weka muziki. Kiwa unachopenda na upenda. Making money was the plan, and we go get them pa Jagabana. Girl, I always hold you down.
that you feeling down, no. Mama say, girl, make you settle down, no. Tell her, say, I don't get you down, no. But the smile make you know the frown, no. Say, no one can pull you down, no. So me sing, say, win, win, win. Win, win, win. We go the win, win, win. If I don't like none of them, no. Win, win, win. Win, win, win. Win, win, win. If I don't like none of them, no. That's why I love you, my baby. I love you, my baby. Love you, my baby. I love you, baby. I love you, baby. I said platinum. Chibude. Kana Johnny Taga baby, utam tam, show naga doze. Babu you mashapa mtembeze, zaga zigi zigi. Osho, tuna mabigi bigi. Osho, kitanda nini kwichi kwichi. Osho, asa tuki jigi jigi. Oh, no she dey make me losing control. The way she want the waist, killing me slow. Oh, ginger, ananichanganya ginger. A drum, anabukata bum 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 bum. Ninapenda uki dance, cause you have a chance. Basi ya mkaukatike, Tule manzi anavokam, anavocheza drum, anavokata bum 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 bum. Ninapenda uki dance, cause you have a chance. Basi ya mkaukatike, Tule manzi anavokata tonight, shaking her figure to left and to right. Mamanzi wote nataka mfurai, nataka mudance, ki experience. Girl, you look so romantic tonight. On that outfit imekutai. So tule ramsa basi baby, shake your waist like kama Beyonce. Songa karibu nikuonyeshe hicho kiuno, nikukamate chini kwa chini. Tusakate from now mpaka je, au vipi baby. Anavokam, anavocheza drum, anavokata bum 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 bum. Ninapenda uki dance, cause you have a chance. Basi ya mkaukatike. Tule manzi First of August na the date, now so me and my friends sit down, we relate to you. Say make we gather people come jubilate to you. Cause now my success I dey try celebrate you. You see, you can't afford to come late to you. Cause my gate go to close by 80. And if you come so we can cooperate to you. Girls them yapa you can start to relate to you, late to you. And if you want to chocolate, holy and drinks already done circulate, But if you feel intoxicated, sit down in your place and start to meditate. Why? Nobody fighting in this place, you. Cause if you do, you go enter police case, you. Oh my God, now shot, I can start to dictate, If you love yourself, give yourself brain is straight, Holy good, it blow like fire. Shy you good, it flow like water. Anything you want, make una order. Cause I got everything to make you surrender. Go, eat, bite, to make on my party. Make una no shy, Shy you on the road, all of una must shy, Go, eat, bite, to make on my party. Make una no shy, Shy you on the road, all of Cha-cha, if you want rock it, Cha-cha, and if you want jack it, Cha-cha, it's a weekend feeling, here's what you make. Cha-cha, if you want rock it, Cha-cha, and if you want jack it, Cha-cha, it's a weekend feeling. Cha-cha, yeah, nasema leo ni sacho, toa mpango yangu mimi na wewe na mabeste wako, ya kwenda ngoma na kupewa mwako, na kama una ganzi basi nenda zako. Leo ni wapi? Cheki kwanza na uhakikishe kuwa una ganzi bana. Taki uwe leo na siku wote bana. Wana cheki yule kipu samba. Cha-cha, if you want rock it, Cha-cha, and if you want jack it, Cha-cha, it's a weekend feeling. Let's go to well, I'm big up yourself, you know, some party. Cha-cha, this one is original and to my people. Well, I'm big up.
call them say? Them call you less choice, them love you. Nyumba ya mwaregito egite tuona idadi na isude cia ng'ombe. Nyumba ya mwaregito egite tuona idadi na isude cia ng'ombe. Nyumba ya mwaregito egite tuona idadi na isude cia ng'ombe. Ewajeri wa maito enyitia mweyo wega euthoni ti wa thugo. Ewajeri wa maito na warega dhathi emũigua kagũrwo nĩkĩ emũigua warega nyamari na warega dhathi emũigua kagũrwo nĩkĩ emũigua warega nyamari na warega dhathi emũigua Kehoka mwathani umweregerere ndo marĩ tuonaga makoria twarathimĩirwo kũ twehoke mwathani tumweregerere andũ marĩ tuonaga makoria twarathimĩirwo kũ andũ marĩ tuonaga makoria twarathimĩirwo kũ o gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai andũ marĩ tuonaga makoria twarathimĩirwo kũ o gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai kĩrĩa gĩatũmire twĩhoke mwathani nĩ kũmenya thiri nowe ũtangĩtũconora kĩrĩa gĩatũmire twĩhoke mwathani nĩ kũmenya thiri nowe ũtangĩtũconora andũ marĩ tuonaga makoria twarathimĩirwo kũ o gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai Atore andũ a Ngai Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Na huzuni moyoni mimi simbi nalia, namulilia Malebo amekata kuokoka. Nilizoimba ni nyingi nikimuonya Malebo, bado hajabadilika, sasa simbi nalia. Mpenzi wangu rafiki tuliyesoma pamoja, michezo ya utoto tulicheza pamoja, sasa ni watu wazima na mimi nimeokoka. Malebo nikimwambia yeye anaruka kimanga, si yeye peke yake, ninao wengi rafiki. Niliwaimba kimbele kwenye kaseti ya pili, wengine wamekubali, wamemwamini Mwokozi. Yesu amewasamehe, amebakia Malebo. Say pull up, you know what I mean. Ladies and gentlemen, this is
sunrise. I will never leave your side. I will never, ever. I dedicate my time to you, my God. And only the love of my whole mind. Worshiping my King all night. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Inoka leo. Wewe. Inoka leo. Wewe. Goodbye. I'm going. Hey. We, wainithia bogwa guko ndona kaika bogwa kaika. Ona ni mayaranywa. Kakahothagira ki? Ndikareka ndia rimwe. Gakirekia bio hadakia. Nginya kanyitererwo guku. Ndona. Agikogwa niguo andu maigua. Umuthe kuma kwega. Thank you so much. Ay. Ona ndakena muno. Umuthe na nio kirora geithania. Tukigeithia muthikiriria. Aya we. Neta hindi turambia. No kimwera ni wathie. Ndakugeithia muthikiriria. Kana ndende acokire. Ndukire we. Ndukire we. Amsha we. Nitagwo DJ Ranjos. Na tusamana nayo kwa Inoro FM. Yes. Therereka Friday edition. All Friday kuma thaa 4 nginya thaa 7. DJ Ranjos on all social media platforms. Na omothi ndaiguana nĩ twekodo. Aborogamire hau tombe tumenye maria Fidelis wanga atoharĩrĩirie. Tucoke rĩu andũ Goodbye. I'm going. Fidelis aroka haiki handa thaa 7 cia mĩaraho. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Fidelis wanga aroka haha ikĩhanda thaa 7 cia mĩaraho. Na hamwe na maria gukora gitumenyithia ni ati Minister Barasa gutongoria mabura ma muthi uyu wa gwicurania ciegie maria maturigiceirie. NCIC kuga ni kwitana na miario ya Mukuna Rumena mbere ya ithurano nene. Nao ene ngari cia ukui kaunti-ini ya Uasin Gishu kuria thirikari iguithie thogora wa maguta mwena uyu mweri uyu. Amacio na mangĩ maingĩ ikĩhanda thaa 7 cia mĩaraho. Fidelis Wang'ang'a ni aroka. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere. Rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amuru ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6. Ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu.
Matigana miriti koro Iga kumo koro mwedwa Chugo tukware tiga pere Neitwike kimeru koro Nayo kisi na kuheberia Itwike kirore mwedwa Gai edano tulio nana Gai edano tulio nana Matigana miriti koro Muratati goro I think we fell in love too fast. African nights and a cool rush. And I remember you refused to kiss me. And now you're using my toothbrush. You say you think I talk too much. That I'm not your type and you don't like the hype. Cause your daddy is a preacher. Now you're wearing my t-shirt. And I don't want this night to end before you know I love you. I don't want this night to end before you know I need you. Na muda usiniishie nikwambie I love you. I don't want this night to end before you know I need you. So I'ma keep it short and sweet. DJ play the song on repeat. Odi dance to the beat. Apolipo kamatana feel so sweet. Apolipo kamatana feel so sweet. Short and sweet. DJ play the song on repeat. Odi dance to the beat. Apolipo kamatana feel so sweet. Apolipo kamatana feel so sweet. Yeah. You wanna do the right thing, you find this too exciting. Your friends tell you kudetum to come mini high risk, throw that shit behind me. Come sit beside me. If you got too much class, then do me like assignments. Please don't remind me of the bad times. Your sugar sweet, your icy, but in my eye, it shouldn't be so hard to make up your mind. Just do it one time for the one time. Itakuwa fair ukiparticipate. Vile nimejitolea ungejua unge appreciate. Lighting intimate 1+68. Usirasha tukitoka sahi you'll still be late. Tusiache chance ya kufeel regret. How much higher than this can you ever get? In Mount Everest. And by sunrise I'm gone, I'm not here that long. Keep it short and sweet. DJ play the song on repeat. Odi dance to the beat. Apolipo kamatana feel so sweet. Apolipo kamatana feel so sweet. Short and sweet. DJ play the song on repeat. Odi dance to the beat. Apolipo kamatana feel so sweet. Apolipo kamatana feel so sweet. Hii grip ni that sita. Na sina kiti soda kalia kitandana. Ikitanda na 4x6. Usingizi wapono kabu. Niki kairo baru leo gate tondu bugu aguruka. Leo gate rere. I will keep it short and sweet. Nitakuelezea masaa ya PG. Short and what? Sweet. Bas tuonane Friday. Tuonane next Friday. Watoto walithia wega. Thank you. Niki uyu. Niki kiuru na bugu. Arekirie. Bugu ndugithio nywe karia. Father Mbogu out. Ndamenya niki. Biscuit. Kayuma nake nani ngire sawa. Nani ngire sawa niguo ndari gwatiriri. Kwani ulipoa biscuit ya color green? Ginya antifidelis wangangara bwate niki bugu. na ndamu confirmira rucini na njitia ringi rucini ndikane gukinya tarakinyire we kwena mawira maroka thengio ni moke umuthe ndauga huruke nimelala kazi nono goranyona wira wa madiko mete nyumire wira ndathie ndethamba ndekera nguo ndoka witume biu tondu waregire gutumo zimeshika tondu maitho na kenda mahana but anyway namba yako ya thimu ni 0723026393 0723026393 omothe mutirajira na isema kama Yesu mundu wothe wina kirafu giake mundu wina kirafu mundu wina uhiki tukona rorashio mundu wina private event basically mundu urafatara DJ nipigie simu ogoro na habari ogoro we majure enda kule TikTok DJ Ranjos DJ space RANJOZ na ugo ginya kule Facebook DJ Ranjos kana ukihura thimu oregi 0723026393 thank you goodbye.
aingoe tuonane Friday leo tuonane no ageithio ni andu aingi muno Alex wa Jamii Pishori Alex wa Jamii Pishori akohe wira na arahutia by the way itiguo Alex wa Jamii Pishori we banga DJ Rajis kakangu niongeleshe wango wa passenger mundu gwitwo Daddy Dory my sister Shamith Mwasha Mwasha mundu gwitwo Stadu Joki Murigi Mary Cyrus America ze inyuothe nitwa mukira ngeithi cianyu na mundu wothe uma kure gwa 22989 ngai witwa murathime riu ni ithaa ria kwamukira ndungata ya ngai muturi wa